Mambura-inĩ ma 145 ma gũkũngũĩra mũthenya ũrĩa Faranja yareganire na wathani wa ũthamaki marĩa matabanĩirio obici-inĩ cia ũbarothi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ, nĩho Barothi Arnaud Suke acorete mbica ya bata wa mĩrũrũngano na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo kũrehe mogarũrũku Faranja na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wathikĩrĩrio. Kenya na Ufaransa zinashiriki katika historia ya maandamano. Si ndio? Tuko pamoja. Sisi sote tupambana barabarani kwa ujenzi wa taifa. Gatagatĩ-inĩ ka mathirĩ marĩa Akenya makoretwo namo na ũtongoria makĩria wa ũteti, Suke ahinyĩrĩirie mũingĩ ndũgate mũthingi ũrĩa mabũrũri maingĩ mambĩkĩire thabarĩ ya gũkũra, kwararamia na kũigananĩria andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka mĩeke ya gũtorania mũtũrĩre-inĩ. Tukumbuke kwa mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mambo ni matatu: uhuru, usawa na udugu. Tafadhalini tusisahau kwamba amani ni muhimu sana katika ujenzi wa taifa. The government of Kenya continues to defend the constitutional right to peaceful assembly, demonstration, and picketing under Article 37, while in equal measure firmly upholding the principle that such actions must remain non-violent and unarmed. Nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩ atĩtĩrithĩtie kwĩhotora gwa thirikari ya Kenya harĩ kũgitĩra Akenya na ũtonga wao ĩkĩhũthĩra watho kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ, nguraro na wanangi wa indo cia mũingĩ na cia thirikari. Hear, hear. Viva la France, viva la Kenya. Cheers to everybody. Mudavadi no augĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie bata wa Kenya ta gĩcigĩrĩra gĩa thayũ Afrika ya irathĩro na kĩgucĩrĩrio kĩa ũigithia na atũgĩrĩtie thiritũ ya Kenya na Faranja akĩongerera atĩ ũrata wa mabũrũri maya merĩ ũngĩthimindwo wegega no ũteithĩrĩrie gũkũria honge cia wonjoria, ũgendi na ũrĩmi. To our diplomatic partners and investors, I reassure you that Kenya remains a nation anchored in strong institutions and a progressive constitution. We are committed to providing and maintaining a stable and predictable environment for investment and collaboration. Mudavadi no anyitĩte ũgeni ũnyitanĩri wa Faranja harĩ kũgacĩrithia thayũ Afrika ya irathĩro kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya ũigi wa thayũ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri na ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kũhĩtũkĩra kura yayo ĩuge kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. We are about to open the buffet, but before we